Othiko nyinyi tu thutha wa aria mararũĩrĩra ite citiganĩte cia ũteti gũcemania marĩ na itanya rĩa kũnyitana na gũthondeka ngwatanĩro, ateti amwe nĩ meheretie na kuuga o gũtirĩ hĩndĩ mekũnyitanĩra na ngwatanĩro ĩno, no nĩ megũthiĩ na mbere kũhoya mũingĩ kura cia President Uhuru Kenyatta na ciao merũgamĩtie o kiumbe. Akĩaria itũra-inĩ rĩa Ngesha Limuru, Mumbunge wa Limuru Injinia Kĩragũcege oigĩte atĩ gũtirĩ mũhũranĩri ũngĩyumĩria we kiumbe acoke aingĩre kĩama-inĩ kĩngĩ kĩa ũteti, akĩongerera atĩ methugunda ma arĩa manyitithanĩtie ateti aya matiũĩkaine na ũguo hatirĩ bata wake kũnyitanĩra na ngwatanĩro ĩno itarĩ na mwerekera. Ndingĩrathire tondũ niĩ nĩ ndĩtigĩrĩte mũno gũthiĩ ikundi ũtaramenya irenda atĩa, tondũ mĩbango yao ndiũĩ nĩkĩ, no kĩrĩa kĩna bata ta bũrũri. Kahinda gaka tiko ga kũgayũkania andũ aitũ, nĩ kahinda ga kũnyitithania andũ othe, tondũ nĩ tũĩ twĩna gĩthurano kĩa mweri wa ĩnana na gĩthurano kĩa bata mũno. Oho Kĩragũ we augĩte atĩ ekwĩrũgamia we kiumbe, akiuga atĩ mũbango wake na matanya make ma kũrũgama matihuanaine na marĩa mabangĩtwo nĩ ngwatanĩro ĩno. Ũngĩkorwo nawe nĩ ũreciria nĩ wĩtĩkĩrĩte kũrĩ andũ, nawe thiĩ ũcarie kura ciaku na andũ macemanie irebe, no kĩrĩa ndĩrahoya nĩ andũ makorwo mena thayũ magĩka maũndũ macio. MCA wa Ngesha Tigoni Ward Gacũmi Mũirũrĩ na ũrĩa onake wahotirwo hĩndĩ ya kura ya wamũrani kĩama-inĩ kĩa Jubilee, onake akerũgamia we kiumbe gũtetera gĩtĩ gĩake, augĩte atĩ arĩa mathondekire ngwatanĩro ĩno kwahoteka marĩ na matanya mao ma kwĩyethera iturwa citiganĩte ngwatanĩro-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa gũtirĩ hĩndĩ ũngĩteithia ahũranĩri aya kwa njĩra o yothe. Korwo nĩ andũ mena maũndũ genuine, o mũndũ gĩkatiba-rĩ, agĩ nĩ kũrũgama we mwenyewe kiumbe, ategũkua andũ arĩa angĩ matete we muoni niwe atĩ no makorwo mena kĩama. Hau haroneka hena mũndũ na njama yake we mwenyewe akuo nĩ kĩama kĩu kĩmũrũgamie, kana 2022 tondũ nĩho maragwetereria mũno-rĩ, makorwo mena mũndũ tondũ no makorwo mena mũndũ wao, either mangĩrũgamia kana hihi magĩtuĩke onao no magĩkorwo vice president somewhere. Ngwatanĩro ĩno yathondekirwo mũthĩ wa Juma, kũrĩa gavana wa Kiambu William Kabogo athurirwo arĩ ta mũikarĩri gĩtĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga.